Goko nĩ kwa Kikuyu podcast. Muthenya wa kiumia nĩ kwarĩ na maũndũ maingĩ. Maũndũ ma Duberry Stadium nĩ mahumbĩrire ũrĩa Gachagua ekire kanitha-inĩ kũrĩa Kiambu. Na niĩ hakwa ndonire Gachagua tegaire, politically ahuonire ta egaya, na akĩonia Akenya andũ arĩa magĩrĩire gũbuata. Kana akĩonia Mũgĩkũyũ in case kũngĩkana korona ũru, andũ arĩa Agĩkũyũ mabatie gũbuata. Remember, thĩinĩ wa Gĩkũyũ, kingpin witũ ũrĩa andũ marorete igũrũ nĩ Gachagua. No hena mahĩtia mekĩkire. Kamũira ndĩmũrehete haha Gachagua ũrĩa ekire kanitha-inĩ. Hena mahĩtia mekĩkire hingwa Uhuru aumaga wathani-inĩ agĩũka kũnina itĩna rĩake rĩa gũkorwo president. Hena thĩna wekĩkire hau. Hingwa Kibaki eheraga, nĩtuonire nĩonereirie Agĩkũyũ wega. Mũndũ ũrĩa ndamũtigĩra inyuĩ nĩ Uhuru Mũigai wa Kenyatta. Uhuru agĩũka gũthira kana agĩũka kũrĩkia itĩna rĩake ta president. Atigire Agĩkũyũ oro ũguo na ndaneanire Muthiigi wa ũtongoria. Nĩtatigirwo naguo. No kuma Gachagua oya ta deputy president, Agĩkũyũ makĩoya Gachagua rĩu niĩ mwarĩrĩria wao na niĩ kingpin wao tondũ niĩ ũtongoria-inĩ of which nĩguo tondũ hu nĩomire ũtongoria-inĩ mũndũ ũrĩa Agĩkũyũ marorete igũrũ, mũndũ ũrĩa angĩmatetera na mũndũ etagwo kingpin nĩ ũndũ wake. Kingpin nĩ mũndũ ũrĩa ũtetagĩra andũ. Mwĩna thĩna ũyũ nĩwe mũgũthiĩ gũkora, hena kaũndũ ũyũ nĩwe mũkwĩra tũrĩrĩre handũ fulani na fulani, tũrete Gachagua igũrũ. Na rĩu Gachagua oka impeachwo, kesi ĩno igoti-inĩ, nĩ hegũkorwo na gap ĩno ya kingpin tondũ Kindiki kũringana ũrĩa yaingĩrio ndigwĩciria Mũgĩkũyũ no amwamũkĩre kana amwe ta kingpin. Aca guru kwĩ mũthenya wa Sunday Rigathi Gachagua nĩ arĩ kanitha ĩmwe kũrĩa mwena wa Kiambu, na thĩinĩ wa kanitha ũcio kũrĩa mwena wa Kiambu nĩetire andũ kana atongoria arĩa athiĩte nao kũrĩa, na akĩra andũ atongoria mũtikana matige na thutha. Ona kũngĩgathiĩ atĩ kana gũgũthiĩ atĩa kũrĩa magoti-inĩ, aya andũ mũtikanariganĩrwo nĩo. Karungo wa Senator Kiambu, Kaba Methu Senator Nyandarua, Gavana Wamuchomba MP, hena MP agĩiganona marĩ kũrĩa ndiamaririkana rĩtwa, nĩ kwarĩ na some senators marĩ o kũrĩa, na Gachagua lineup ĩyo mbica ndamwĩkĩrĩra. No, you can identify them through the photo. Na Gachagua akiuga atĩrĩrĩ, na Mheshimiwa Jane Kihara wa Naivasha still arĩho, Jane Kihara wa Naivasha arĩho. Na Gachagua akiuga atĩrĩrĩ, andũ aya mũmamenyerere, andũ aya nĩ marũgamĩte na ũma, na andũ aya nĩo atongoria aitũ. Gabere akiuga ũguo, niĩ na maoni makwa ndonaga atĩrĩrĩ, in case maũndũ maya mathiĩ ũru, aya nĩ ta rĩu arathimĩte. Yani aya nĩ ahete irathimo ciake atĩ ona ngĩimpeachwo ndamũtigĩra irathimo ciakwa thiĩ na mbere, because there is a problem. Igoti rĩngĩũka impeach Gachagua rĩu nĩ rĩamũ impeach kĩama atĩ ũguo impeachment yendereire kuma bunge na to bunge igĩrĩ nginya senate, atĩ angĩkorwo mahũthĩre process ĩrĩa ĩyaho na ĩrĩa ĩbatiĩ, igoti rĩngiuga impeachment hiyo yale harari, Gachagua takuwa kwa shida. Neki to ndangĩrũgama gĩtĩ kĩngĩ, ndangĩrũgama gĩtĩ-inĩ for 10 years, ndangĩrũgama gũtuĩka president, ndangĩrũgama gĩtĩ gĩothe nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa charges iria athomeirwo kũrĩa. Na kĩũndũ nĩ eta andũ arĩa to ndamenya ũrĩa ũgũika igoti-inĩ, na igoti-inĩ kwĩna pressure kuma igũrũ. Igoti-inĩ andũ arĩa mathiĩ gũtua cira ũrĩa nĩ andũ kuma from the top, nĩ maheo pressure nene mũno, tũrenda mũtue cira ũyũ no akona rĩngĩ no age kuona justice. Bench ya jaji atatũ arĩa me mbere yake, arĩa mũbuatĩte kesi yake, nĩ auga jaji aya ndirenda matue cira wakwa. Nĩkĩ namba ĩmwe they are associated na andũ arĩa me thirikari-inĩ.
heno ya associated na Kithure Kindiki wanaenda Kithure kutoka deputy president. Heno ya associated na Amason Kingi ni speaker wa Senate na yeye atukiria na mwisho nino ya Koimbori Gachagua ya kirwo mbere yake. Ucio ngi mutumia yake andikitwo ni thirikari. Okano akauga atiriri ajajia mbere yako kala bench ino ndigitua cira na uma na kihoto. So uria ni ndrenda ni majaji amahetu jaji no majaji gweda jaji age aria ni guigwa the contracted now no majaji ni maregire kwiyeheria, and now they have taken matter to the court of appeal. In fact, on a case ya Gachagua de Arabia, it's about the three bench of judges. How many shira do Arabia? In fact, this kitu it a delay. It will take time, guys. Ikitu it take time. Na nikio augire adwaya ndamurehera mbere yanyu kanitha-ini marorei na kuri Koimbori MP wa Juja onake ariho akira agikuyu kana mugikuyu ari meroreire uyu akana aya marorei muno ane tongoria fata muno ane tongoria ari marugamite na uma na kihoto ane tongoria aria matendetie ruriri ane atongoria fata marorei no iko yothe maundu maya magikika kwa Dubel Stadium. Na guys, video no muthimu merore thiini wa YouTube chothe thiini wa Facebook TikTok yote na maundu maya magikika Dubel niguo gwashikire riu undu uyu ukihubirwo ni undu uria wa Dubel. So riu andu makia kunyitokia riu andu makoitwo makiria oro muthoni wa Kirumba oro wa Dubel oro wa Uhuru undu wa ubikirwo na maundu macio, but uguo niguo kuri na Gachagua witu ahonire tegaya politically kiuga andu aya murona haha aya mamenyererei aya ni atongoria arucio. Kaba Methu senator wa Kiambu Karungo Thang'wa, MP wa Juja Koimbori, MP wa Naivasha Jane Kihara, MP mundu gwitwo Gathoni wa Wamuchomba, aciothe augire aya manyitirerei marorei. And that's how things are, ladies and gentlemen. Thini wa Gachagua kuona tegaya oro mukuona te uhoro uyu mugira te Gachagua to ni huona tegaite politically akaona tatigira in case kuina uru maundu mathie uru akaona tonania aya andu nio ndenda mafuate uria gutarie aya andu nio ndenda mukarugama nao atiga nacio mendiria ruriri moni manyu no mariko inyu murona atia na murona ta wikarite atia. Ladies and gentlemen, oko ne Koi podcast nyira muno kuigwa moni manyu thini wa comment section na ngenda kumenya mureciria atia. Thank you. It is what it is. God bless you guys. God bless you. Thank you.